Nĩ ndakũgeithia sasa, habari yako? Wĩ mwega? Nĩ wĩ mwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo harĩa hothe ũrĩ. Amũkĩra ngeithi kuma harĩ niĩ Magdalene, nĩ ndakũgeithia mũno. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Niĩ ona ngenaga nĩ mũndũ agĩetha ũthiũ wa Ngai. Ti kũndora niĩ like tukisoma Bibilia unasoma una, nĩ ũramathia ũthiũ wa Ngai, nĩ ũraigua nĩ ũraigua kiugo gĩgakũmĩrĩria, nĩ ũraigua kiugo ũkamenya Ngai, like kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa like mũndũ matu, imagine ukijipata mbinguni peke yako like wewe peke yako niwe unajua maneno ya Mungu, si utakuwa like ti wega, ti wega, nĩ wega gũshare onawe harĩa ũrĩ rĩ, hunjagĩria andũ angĩ, mahunjagĩrie, waigua kiugo ũigue nĩ gĩakũhutia rĩ, share na mũndũ ũngĩ, si dhambi kuambia mtu ukweli. Kama saizi nikikwambia hufai kukula nguruwe kabla nirushiwe mawe but anyway, niĩ ũmũthĩ ndĩrathoma indo iria irĩ thahu na indo iria itarĩ thahu. Mimi sasa kuna kitu moja huwa inanichanganya tu tondũ niĩ kuma tondũ kai rĩu ndiũĩ mwathani like hii story, hii story ya kukula haikuangi nĩ kaũndũ andũ makoyaga very serious. Kwanza wagwĩta ngũrũwe ma na ndamenya ũrĩa yendetwo ma na nĩguo ĩ cama ndũkanjũrie kana nĩ ndĩ ndarĩa but nĩ but ngũrũwe like nĩ ĩkĩrĩ ngwete like kaba ngwĩre ma nĩ ĩkĩrĩ ngwete. Niĩ ndĩrathoma kũringana na ũrĩa Bibilia yandĩkĩtwo. Wacha kunihukumu anze kuniambia oh Jesu akuire, ndirarega mi sikataani, sikwambii Yesu hakukufa juu ya dhambi zetu, yes nĩ ma. No rĩu rĩ niĩ ndĩrathoma Alawii 11 onawe ũthiĩ woe Bibilia wĩingĩre thĩinĩ wa Alawii 11 ũmĩthome yothe wone indo iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu tafadhali, nĩgetha ta rĩu gwitũ niĩ nĩ kũrĩithagio thungura tũrĩa nĩ makoragwo na na nĩ nyinũkaga ngakora nĩ maracithĩnja niĩ ngamera niĩ ndirarĩa ma ndirĩ ndarĩa nyama niĩ ona ndingĩkwĩra ũrĩa ĩcamaga nyama ya thungura ndirĩ ndarĩa. Na nĩwona Bibilia nĩ ĩkoragwo yugĩte indo iria mũndũ atabatiĩ kũrĩa na iria ũbatiĩ kũrĩa. Koguo ũmũthĩ ndĩragũthomera indo iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu iria tũbatiĩ kũrĩa. Of course kwĩna indo iria tũbatiĩ kũrĩa. No indo iria tũkanagio ndimenyaga nĩkĩ maũndũ marĩa mũndũ akanagio nĩmo ekaga mũno makĩria nĩmo me cama. Ushaijua hivyo? Zile vitu zenye unaambiwa usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii nĩmo maũndũ marĩa mũndũ ekoraga agĩka. Koguo niĩ ndirĩ na ũru, ũngĩkorwo nĩ ũrĩaga ngũrũwe rĩ, no wega nginya ndagĩtarĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, ngũrũwe nĩ ĩrĩ nĩ ĩrĩ nyamũ, ndiũĩ kana nĩ njoka kana nĩ ndũĩ like citihĩaga. Sijui nĩ nyama ya ngũrũwe ĩtahĩaga wega ĩ kana nĩ like ona ndagĩtarĩ rĩu tiga rĩu ngĩgũthomera Bibilia, ebu uliza tu daktari kuhusu nguruwe uniambie kama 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 madaktari wanasema ĩna gathĩna rĩ, mbona uendelee kuikula? Anyway, niĩ ndirĩ haha ndirĩ haha gũgũtuĩra, ndirĩ haha ngũtuĩre ngwĩre atĩ gĩkĩ nĩkĩo ũbatiĩ kũrĩa gĩkĩ nĩkĩo ũtabatiĩ kũrĩa. No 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 matua nĩ maku matua nĩ maku. We nĩwe ũkũmenya nĩkĩ ũbatiĩ kũrĩa. Ũngĩkorwo nĩ ũhũmbũtaga njohi we nĩwe ũramenya. Wewe ni wewe na maisha yako. Mimi niko hapa nisome Bibilia ujue ukweli. Tũtirĩ ha, siuko hapa ni kuhukumu, nikwambie ati unakula unakosea. Mi niko hapa ni ngũhingũre maitho tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe tũgatuĩrwo kũringana na ũmenyo witũ. Niĩ rĩrĩa ndamenyire niliacha. So kumania na harĩa we wamenyire ũndũ ũcio wĩkaga nĩ ũru na ũgĩtiga rĩ, we nĩ ũmenye we wewe ushajua ukweli. Wewe hukai kama mwenye hajui. So ndũkambie kũnjikĩria mahiga ũkĩnjĩra atĩ ũũ nĩ ndagweta ngũrũwe ĩĩ hapana hapana. Niĩ ndĩ haha thome Bibilia ũrĩa yandĩkĩtwo, ndĩ haha ndĩmũthomere kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Matua nĩ maku mwarĩ wa ithe witũ, matua nĩ maku. Mũrũ wa ithe witũ, matua nĩwe ũgũtua. We nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũrĩrĩaga na kĩrĩa ũtarĩrĩaga. We nĩwe ũkũmenya maũndũ marĩa ũrĩkaga mbere ya Ngai na ũtarĩkaga. Tondũ niĩ ti atĩ ngarũgama ithenya rĩaku. Hapana, niĩ niĩ nĩ gũkwĩra ndakwĩra. Mimi ni kukusomea tu nimekusomea. Na nĩkĩo hoyaga roho mũtheru, na nĩkĩo hoyaga mũno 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 before nyambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ngahoya tu ngera mwathani Ngai, wacha tu hawa watu, wacha tu roho mũtheru tu aingĩre tu thĩinĩ wao. Juu tu mũndũ ndakambie gũ comment kĩndũ. Like usianze kuongea maneno yenye yenye itapoteza watu wengine, ukweli ukweli. So, rekei tu ndĩmũthomere irio iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu, no ũthiĩ woe Bibilia. Ujisomee Alawii 18, Alawii 11 yothe nginya mũico na nĩyo ngũmũthomera. Na hatirĩ handũ atĩ ngũthoma ngĩtaũraga kana hapana, mimi nitasoma tu vile imeandikwa tu peke yake peke yake. Nisiambiwe kuna watu naingililia, nisiambiwe kuna mahubiri na hubiri lenye ni ya Old Testament, sasa tuko New Testament, sijui Yesu. Hapana, sitaki. Ndirenda twambi kũhiana kaĩ tũrabicana, hapana. Niĩ ndĩ haha thome kiugo, niĩ ndĩmwĩraga ndirĩ mũhunjia, ndĩ haha ndĩmũthomere kiugo nĩgetha mũtuĩke a kũmenya, nĩgetha ona nĩkĩo hoyaga Roho Mũtheru, nĩgetha o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ Ngai amũteithie. Yes, irio iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu. Na rĩu rĩ, rekei tũhoe before nisahau, lakini ningesahau. Mungu muumbaji wetu uishie mahali pa juu mbinguni, ni wakati mwingine tumekuja miguuni pako, tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Unastahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Mungu wangu, nakupa sifa zote kutoka ndani ya moyo wangu. Naombea mtazamaji na mwenye anasikiliza hili neno, ukaweze kumwongoza kwa njia zako, akaweze kukujua zaidi na zaidi. Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Anayestahili sifa ni wewe tu peke yake. Mungu wangu, na ninaposoma hili neno, naomba Roho wako aniongoze. Najua ile topic naguza itaguza watu wengi. Mungu wangu, nisaidie wakaweze kukuelewa zaidi. Mungu wangu, tupe Roho Mtakatifu atuongoze zaidi, na ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Nake Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, Ĩra andũ a Isiraeli ũũ, 'Gatagatĩ-inĩ kanyu, gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ciothe iria irĩ bũrũri-inĩ-rĩ, ici nĩcio mũngĩrĩa. No mũrĩe nyama, o no mũrĩe nyamũ o yothe ĩrĩ mahũngũ marekanĩtie gatagatĩ biũ, gatagatĩ biũ na icokagia ithagumia. Nĩ kũrĩ nyamũ imwe icokagia o ithagumia tu na ingĩ irĩ o mahũngũ marekanĩtie. Icio mũtikanarĩe, mũtikanacirĩe. Ngamĩra ona akorwo nĩ ĩcokagia ithagumia ithagumia-rĩ, mahũngũ mayo mayo matirekanĩtie. Ĩyo ĩrĩ thahu harĩ inyuĩ. Gĩkami ona akorwo nĩ gĩcokagia ithagumia-rĩ, mahũngũ makĩo matirekanĩtie. Kĩu kĩrĩ thahu harĩ inyuĩ. Mbũkũ ona akorwo nĩ ĩcokagia ithagumia-rĩ, mahũngũ mayo matirekanĩtie. Ĩyo ĩrĩ thahu harĩ inyuĩ. Nayo ngũrwe ona akorwo mahũngũ mayo nĩ marekanĩtie biũ-rĩ, ndĩcokagia ithagumia. Ĩyo ĩrĩ thahu harĩ inyuĩ. Mũtikanarĩe nyama ciacio kana mũcihutie ciimba ciacio, icio irĩ thahu harĩ inyuĩ. Nĩ irĩ thahu harĩ inyuĩ. Harĩ ciũmbe ciothe iria itũũraga maĩ-inĩ ma iria na ma tũrũũĩ-inĩ, no mũrĩe ciothe iria irĩ mathagu manyitaine na nĩ irĩ ngaracu mwĩrĩ. Ngaracu nĩ scales. No ciũmbe ciothe iria irĩ iria-inĩ kana tũrũũĩ-inĩ na itirĩ mathagu manyitaine o hamwe na ngaracũ mwĩrĩ, irĩ imwe cia iria ithiaga irĩ hamwe kana irĩ ciothe cia iria irĩ muoyo kũu maĩ-inĩ, no nginya mũcithũũre biũ. Na tondũ no nginya mũcithũũre-rĩ, mũtikanarĩe nyama ciacio, na no nginya mũthũũre ciimba ciacio biũ. Kĩndũ o gĩothe gĩtũũraga maĩ-inĩ na gĩtirĩ mathagu manyitaine kana ngaracũ mwĩrĩ nĩ cia gũthũũrwo nĩ inyuĩ biũ. Ici nĩcio nyoni iria mwagĩrĩirwo nĩ gũthũũra na mũta nĩ gũthũũra nĩ gũthuura na mũtangĩrĩa, tondũ nĩ thũũre, nacio nĩ nderi na ndiyũ na ndiyũ ĩrĩa njirũ na hũngũ ĩrĩa ndune na mũthemba o wothe wa hũngũ ĩrĩa njirũ na mahũngũ na mahuru mothe na ndundu ĩrĩa ĩrĩ rũhĩa na ndundu ĩrĩa ĩgambaga na nyoni ya iria-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mathagu maraya na mũthemba o wothe wa rwĩgĩ na gatundu karĩa kanini, na nyoni ya iria-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ngingo ndaya, na ndundu ĩrĩa nene, na ndundu ĩrĩa njerũ, na ndundu ya werũ-inĩ, na hũngũ ya iria-inĩ, na karuga-ngunũ, na mĩthemba yothe ya cũcũ wa njoka, na hudihuda, o na rũhuhu. Tũnyamũ tuothe tũrĩa tũrĩa tũmbũkaga na tũthiagĩra thĩ na magũrũ mana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthũũrwo mũno. No nĩ kũrĩ tũnyamũ tũmwe tũrĩ mathagu na tũthiaga na tũthiaga na magũrũ mana tũrĩ tũrĩa mũngĩrĩa, natuo nĩ tũrĩa tũrĩ na magũrũ marĩ nyunĩro ma gũteithia kũrũga. Thĩinĩ watuo no mũrĩe mĩthemba yothe ya ngigĩ na ndararĩki na ngiria ona kana ndahi. No tũnyamũ tũrĩa no tũnyamũ tũu tũngĩ tuothe tũrĩ mathagu na tũrĩ na magũrũ mana no nginya mũtũthũre mũno, mũtũthũre mũno. Nĩ mũgethahia na, na, na maũndũ maya. Ũrĩa wothe ũngĩhutia ciimba ciatuo agaatinda arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ. Mũndũ o wothe ũkoya kĩimba gĩatuo no nginya athambie nguo ciake na nĩagatinda arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ. Nyamũ yothe ĩrekanĩtie mahũngũ no matirekanĩtie biũ, kana ĩrĩa ĩcokagia ithagumia, ĩyo ĩrĩ thahu harĩ inyuĩ. Mũndũ o wothe ũkaahutia kĩimba kĩa ĩmwe yacio nĩakanyitwo nĩ thahu. Harĩ nyamũ ciothe iria ithiiaga na magũrũ mana-rĩ, iria ikinyaga na thũ ĩrĩ iria ikinyaga na ithu irĩ thahu harĩ inyuĩ. Mũndũ ũrĩa wothe ũkaahutia ciimba ciacio agaatinda arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ. Mũndũ o wothe angĩoya ciimba ciacio no nginya athambie nguo ciake na atinde arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ. Icio irĩ thahu harĩ inyuĩ. Harĩ nyamũ ciothe iria ithiiaga ithiiagĩra thĩ, icio nĩcio iria irĩ thahu harĩ inyuĩ: mũrunguru, mũrunguru, mũrunguru na mbĩa, na njagathi ĩrĩa nene cia mĩthemba yothe, na gathenyũka, na kĩgurumũki, na njagathi, na gĩcagathi kĩrĩa kĩa mahiga-inĩ, na kĩĩmbu. Harĩ iria ciothe ithiiagĩra thĩ, ici, ici irĩ thahu harĩ inyuĩ. Mũndũ o wothe ũngĩcihutia ituĩke ikuĩte-rĩ, agaatinda arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa ĩmwe yacio ĩngĩkua na ĩgwĩre kĩndũ, kĩndũ kĩu o nakĩo, o na kĩngĩkorũo kĩrĩ kĩa wĩra ũrĩkũ, nĩ gĩkaanyitwo nĩ thahu, o na akorũo gĩthondeketwo na mbaũ kana gĩtambaya kana rũũa kana ikũnia. Nĩ kĩrindwo maĩ-inĩ, gĩgaakorũo kĩrĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ gĩgaacoka gĩthirũo nĩ thahu gĩthirũo nĩ thahu. Nyamũ ĩmwe yacio ĩngĩgũa thĩinĩ wa nyũngũ ya rĩũmba-rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩkaanyitwo nĩ thahu, na no nginya mũũrage nyũngũ ĩyo. Irio o ciothe ingĩrĩo no ikorũo irĩ na maĩ moimĩte nyũngũ-inĩ ta ĩyo ĩrĩ na thahu, na kĩndũ gĩothe gĩa kũnyuuo kiumĩte thĩinĩ wayo kĩrĩ na thahu. Kĩndũ o gĩothe kĩngĩkagwĩrũo nĩ kĩimba kĩmwe gĩacio nĩ gĩkaanyitwo nĩ thahu. Riiko kana nyũngũ kana kũruga no nginya ciũragwo. Nyũngũ ya kũruga no nginya ciũragwo. Indo icio irĩ na thahu, nĩcio indo icio, nacio indo icio nĩ igatuĩka thahu harĩ inyuĩ. Indo icio nĩ igatuĩka irĩ na thahu harĩ inyuĩ. No rĩrĩ, gĩthima kana irima, irima rĩa maĩ, icio itingĩnyitwo nĩ thahu, no mũndũ o wothe ũkaahutia kĩimba kĩmwe kĩa indo icio irĩ thahu nĩ akaanyitwo nĩ thahu. Kĩimba kĩngĩkaagwĩra mbeũ o na ĩrĩkũ cia kũhandwo, itikanyitwo nĩ thahu, no mbeũ icio ingĩkorũo irindĩtwo maĩ-inĩ nakĩo kĩimba gĩcigwĩre, mbeũ icio irĩ na thahu harĩ inyuĩ. Nyamũ ĩrĩa mwĩtĩkĩrĩtio kũrĩa ĩngĩkua, mũndũ o wothe akaahutia kĩimba kĩayo ĩrĩa mũtetĩkĩrĩtio kũrĩa ĩngĩkua, mũndũ o wothe akaahutia kĩimba kĩayo agaatinda arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ. Mũndũ o wothe angĩrĩa nyama cia kĩimba kĩu, no nginya athambie nguo ciake, nake agaatinda arĩ na thaahu o nginya hwaĩ-inĩ. Mũndũ o wothe angĩoya kĩimba kĩu, no nginya athambie nguo ciake, nake atinde arĩ na thaahu o nginya hwaĩ-inĩ. Kĩũmbe gĩothe kĩrĩa gĩtambaga thĩ nĩ gĩthũũre. Ti gĩa kũrĩĩo. Mũtikanarĩe kĩũmbe gĩothe kĩrĩa gĩtambaga thĩ, kana gĩthiiaga na nda, kana na magũrũ mothe mana, kana magũrũ maingĩ. Icio mũcithũũre mũno. Mũtikanethaahie na kĩũmbe o na kĩmwe gĩacio. Mũtikaneĩkĩre thaahu nĩ ũndũ wacio, kana mũreke imũgwatie thaahu. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, mwĩamũrei na mwĩtherie, tondũ niĩ ndĩ mũtheru. Mũtikanethaahie na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa gĩtambaga thĩ. Nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamũrutire kuuma bũrũri wa Misiri nduĩke Ngai wanyu, nĩ ũndũ ũcio mwĩtheriei tondũ niĩ ndĩ mũtheru. Macio nĩmo mawatho marĩa makoniĩ nyamũ na nyoni na kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo kĩrĩa gĩthiiaga maĩ-inĩ, kĩũmbe o ro gĩothe kĩrĩa gĩtambaga thĩ. No nginya mũkũũranage nyamũ iria irĩ thaahu na iria itarĩ thaahu, na mũkũũranage ciũmbe iria irĩ muoyo na ingĩrĩĩo na iria itangĩrĩĩo. Amen, amen, amen. Na ndikuongerera kiugo kĩu. Ndigũkĩongerera nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, reke gĩkinyĩre andũ o ũguo kĩrĩ, o ũguo kĩrĩ, na Ngai agũteithie ũtuĩke wa gũkĩmenya makĩria. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũtongorie, Ngai akwende, na Ngai agũteithie maũndũ-inĩ maku mothe. Bye bye.